Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ kahinda gaka twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre kahinda ka ndagĩka 30 na tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Golden Dreams na twĩna CEO wao gwĩtwo Wambui. Wambui nĩwe twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio. Ũngĩkorwo na ũndũ kwenda kwaranĩria na Wambui, ona no ũhũre namba ĩrĩa egũkũhe thimũ nĩgetha ciũria iria ũngĩkorwo nacio ciĩgiĩ kĩrĩa tũrarĩrĩria cioyagwo mwena ũrĩa ũngĩ. No thaa ici marĩa tũgũkorwo tukĩarĩrĩria haha nĩ marĩa ũngĩndũmĩra kũgerera 22488. Wambui wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno mũno. Ndĩrĩtera kũrĩa mbere gũcemania nawe haha mĩtambo ĩno ndĩmuona mwĩna Kamau na Kahũra. Kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Karibu sana. Asanti sana. Ndiyo wewe hana atĩa? Niĩ ndĩ mwega ndirĩ na kaũru. Rĩu ndigĩtigĩtwo gũkũ ndĩika tondũ Kamau nĩ aracakaya. Nĩ atigĩtwo nĩ brother yake ĩtagwo Badia. Na he's the only brother by the way, ndarĩ brother ũngĩ acio angĩ nĩ airĩtu. Tũkamwĩra pole ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ na Ngai amũmĩrĩrie. Na nake Kahũra ndaigua nake nĩ aracakaya. Nĩ ũmenyerete gũkorwo nake haha. Onake nĩ matigĩtwo nĩ baba wao mũnini. Na onake na family yao tũkamũhe pole. Na mũndũ gwĩtwo Njoroge nĩ tũramanyitirĩra mũno na mahoya na andũ no maragĩthiĩ na mbere gũcemania harĩa Rũirũ o hwaĩ-inĩ andũ hetagwo Choma Zone niho tũracemania hwaĩ-inĩ nĩ tondũ hena mbirũ ĩratigarĩte ya thibitarĩ. Ũguo no nyende ona mũndũ wothe ũratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona mbere ya maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mamwĩroragĩra haha Inooro TV nĩ andũ aingĩ mamwendete mũno. Ũguo no nyende ithuothe tũkorwo tũkĩmũnyitĩrĩra. Kwĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge rĩrĩa kaũndũ goka rĩ kana mũno hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na macakaya kwanyu nĩrĩo menyaga andũ arĩa makoragwo magũkuhĩrĩirie kana mũno arata aku na hau nĩho tũhoyaga mũndũ akorwo agĩkũnyitĩrĩra tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga gũkorwo nĩ gĩkuũ nĩ harĩa gĩũkaga no ũkoragwo arĩ ũndũ mũritũ mũno. Ũguo kwa ihinda rĩrĩ nĩkĩ atangĩhotire gũka mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ tũramũhoera na family yao yothe na tũkahoya Ngai atĩ nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩrĩha mbirũ ĩno nĩgetha tũkĩhote gũkorwo tũkĩhurũkia baba wao mũnini. Yes. Rĩu mwĩna harambĩ? Nĩ gwakorwo kwĩna harambĩ tarĩki 26 nĩ Saturday rĩngĩ. Ũguo mũndũ wothe ũratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩa makenagio nĩ mũndũ gwĩtwo Fred Kahũra tondũ nĩ njũĩ nĩ arĩa arata aingĩ ona haha Inooro TV andũ nĩ mamuonaga mũno na nĩ marĩ arĩa mamwendete mũno arĩa mahũraga thimũ makauga atĩ nĩ tũkenaga nĩ ũrĩa ũrutaga wĩra waku. Ũguo no nyende kũmahoya mbere ndaya mũndũ gwĩtwo Njoroge onao metĩkĩra tũnyitanĩre nao nĩ tondũ nĩ gĩkuũ kĩmakorete na ti ũndũ mũhũthũ nĩ tũĩ nĩ ũndũ mũritũ no nĩ tũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Na ndaririkanio nĩ my director atĩ mweri 26 gwakorwo Friday. Yes, it is on a Friday. Nĩ igakorwo kũ harambĩ ĩyo? Igakorwo ro hau Rũirũ Choma Zone. Yes. No wagĩkinya mũtũmĩre ndũmĩrĩri icio cia macakaya na tũkũgeria harĩa tũkũhota kũmũteithĩrĩria. Nĩguo. Rĩu rĩ ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Wambui rĩ nyambe ngwĩre karibu sana. Asante sana. Nĩguo kwĩna heho? Kwĩna heho mũno nginya nja. Na ndĩraigua atĩrĩrĩ wĩna kĩndũ ũratwenderia kũndũ gũtarĩ heho. Nĩguo heho rĩa rumĩtie andũ nginya andũ maraiga nginya mũndũ araigua no amenya gũtirĩ handũ hatarĩ na heho mũndũ gwĩtwo Njoroge. Ũguo rĩ harĩa hothe tũramenderia rĩ kwĩna heho tũmere nĩ season ya heho no ũguo rĩ heho yũkaga harĩ ihinda rĩrĩa yũkaga ĩgacoka ĩgathira o ta ũrĩa gũkaga mbura ĩgacoka ĩgathira. Ũguo ngatĩĩka mũno gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ ndũkĩnjĩtĩkĩrie ngeithie mwĩroreri ũmwe na mũigithia wa kũrĩa kwa Golden Dreams. Mwĩroreri wa Inooro TV ndĩndakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ niĩ marĩtwa makwa toguo waigua njĩtagwo Wambui wa Mwangi nĩ niĩ CEO thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Tũkoragĩrwo kũrĩa mwena wa Rũirũ taũni nyũmba ĩtagwo BD House gorofa ya gatatũ. Mũndũ gwĩtwo Njoroge ũiguaga wera andũ BD House magakũria BD House nĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa Rũirũ? BD House nĩ nyũmba ĩrĩa ĩkoragwo na BD Supermarket nĩkĩo gĩtũmaga ĩtwo BD House tondũ nĩ andũ aingĩ mokaga Rũirũ makoria atĩrĩrĩ BD House ĩno mũtwĩraga rĩ ha ndĩmere nĩ nyũmba ĩrĩa ĩkoragwo na BD Supermarket na tũkoragwo gorofa ya gatatũ. Ũguo ũngĩenda gũtũcerera no wega ũke kũrĩa Rũirũ town BD House gorofa ya gatatũ. Nĩ nguonererio wega harĩa office ĩrĩ? Ona ũngĩũka ũrie BD kana ũrie wabici ya Golden Dreams ona hau thĩ ũngĩũrĩrĩria kana harĩa stage nĩ magũkũrehe nginya thĩinĩ wa wabici ya Golden Dreams. Asante. Rĩu rĩ nĩ tũkaingĩre Wanjĩra nĩ ũrenda gũtũtwara Malindi. Yes. Malindi nĩ kĩ kũrĩ? Malindi kwĩna indo njega mũndũ gwĩtwo Njoroge. Yes. Wa mbere andũ aingĩ nĩ maugaga Malindi nĩ kũraya mũno gũtirĩ kũndũ kũraihu gũkoragwo na indo by the way. Harĩa hothe waigua mũndũ gwĩtwo Njoroge ũkĩrwo hena indo teng'erania naho. Kũrĩa mwena wa Malindi twĩna project tũramĩta Precious Gardens na nĩ ndagĩka 25 tu kuma Malindi town ũgereire barabara ya Malindi Lamu Highway ũkaingĩra handũ hetagwo Marereni. Twĩ handũ hetagwo Marereni tũhakanĩte na cukuru wĩtagwo Boraimani Primary School. Na mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Malindi
na ndeto njega nĩ atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge nĩ tũmenyerete ĩyo nĩyo Malindi ĩrĩa tũramenderia na tũmatwaraga na ndege tũmenyerete gũkorwo tũkĩmatwara na mbathi no nĩ ũndũ wa nginya heho ĩno mũndũ gwĩtwo Njoroge rĩ tũramera atĩrĩrĩ kahinda nĩ gaka karĩa tũgũkorwo tũgĩkũingĩria ndege tũgũtware kũrĩa mwena wa Malindi na Malindi project ĩrĩa twĩnayo nĩ project thaka mũno project very commercial project ũngĩaka nyũmba ya gũikara project ũngĩaka nyũmba cia gũkomborithia ũngĩaka Airbnb aya nĩ customer arĩa tũkoretwo tũgĩtwara kũrĩa mwena wa Malindi no akĩona ũrĩa makenete mũndũ gwĩtwo Njoroge project ya Precious Gardens nĩyo ũrona house screen yaku ũguo rĩ angĩkorwo no wende gũkorwo ũkĩigithia kũrĩa mwena wa Malindi nĩwona nĩ kũndũ gũthaka na nĩ kũndũ very fertile by the way nĩ kũndũ ũngĩrĩma tondũ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ moragia atĩrĩrĩ Malindi ndathiĩ kuo rĩ ndĩrathiĩ gwĩka atĩa ndagũra mũgũnda kuo ndĩmere atĩrĩrĩ kwĩna opportunities nyingĩ mũno kũrĩa mwena wa Malindi kĩrĩa ũngĩka rĩ nĩ woe namba ĩno ya thimũ nĩgetha ũtũhũrĩre thimũ ũbuke nĩgetha tũgakorwo tũgĩthiĩ nawe mũthenya wa rũciũ 0718 004455 0718 004455 ndĩmere atĩrĩrĩ nĩ namba hũthũ mũno mĩcokere rĩngĩ tondũ kũrĩ mũndũ woyaga namba kahora 0718 004455 ĩyo nĩyo namba ya thimũ mũthenya wa rũciũ rĩ kĩrĩa gĩatũma tuge nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Malindi rĩ tondũ nĩ njũĩ he mũndũ wĩ hau ũroria atĩrĩrĩ ndagũra mũgũnda kũrĩa mwena wa Malindi rĩ ngwĩka atĩa naguo ndĩmere atĩrĩrĩ wa mbere rĩ Malindi nĩ ĩkoragwo na population ĩrĩa nini mũno mũndũ gwĩtwo Njoroge na nĩ njũĩ ndũĩ gũtirĩ andũ aingĩ Malindi in fact ũngiuga atĩ nĩ handũ ũrathiĩ ĩkoragwo arĩ ndagĩka 5 kuma nyũmba gwaku gũthiĩ taũni nĩ ndagĩka 5 kuma gwaku gũthiĩ beach nĩ ndagĩka 5 Malindi it's the smallest town by the way ndĩrĩ andũ aingĩ na population yako nĩ nini mũno no kwĩna opportunities nyingĩ mũno iria ũngĩka kũrĩa mwena wa Malindi wa mbere rĩ ũkoraga andũ aingĩ nginya arĩa marauma mabũrũri ma nanja tourist matithiaga mũno Mombatha mathia mwena wa Malindi tondũ kwĩna indo nyingĩ mũno iria ũngĩthiĩ kwĩrorera kũrĩa mwena wa Malindi wa mbere nĩ tũkĩo historical site tikĩrĩ nyingĩ mũno kũrĩa mwena wa Malindi thank you at least nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Vasco da Gama nĩ njũĩ nginya harĩa rĩ the history itself kahũra ũndũ warĩte kũmwe we nĩ thiĩte ũguo nĩ ũĩ Malindi wega yes apart from that rĩ harĩ mũndũ wĩ hau ũragia atĩrĩrĩ ingĩgũra mũgũnda kũrĩa mwena wa Malindi tondũ ndĩrakĩarĩria andũ arĩa mena mindset ya rĩrĩ ya gwĩka kĩndũ gĩtagwo ũrĩmi arĩa me haha ndĩmere atĩrĩrĩ Malindi kwĩna opportunity njega mũno ya ũrĩmi na nĩkĩo ũngĩrĩma kũrĩa mwena wa Malindi no ũrĩme mbembe no ũrĩme kĩndũ gĩtagwo pineapples no ũrĩme kĩndũ gĩtagwo melons o kuo no ũrĩme kĩndũ gĩtagwo castor seeds in fact mũndũ gwĩtwo Njoroge ngwĩre atĩrĩrĩ kũrĩa mwena wa Malindi ndĩranotire nginya thirikari yakuo nĩ hĩmbĩirie kĩndũ gĩtagwo ũrĩmi wa castor seeds maraheo mbegũ cia ũrĩmi tũhũ nĩ thirikari ya kũrĩa Kilifi yes nĩ bariki na nĩ njega mũno nĩ irĩ nginya maguta mega nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ arĩa matoĩ bata wa maguta maya ma castor seed no wega nginya mũndũ ende kũmenya atĩrĩrĩ ndeka ũrĩmi ũyũ wa castor seed rĩ mbegũ ici cikandeithia nakĩ nĩ irĩ benefit ciake kana maguta make nĩ marĩ benefit ciake ũguo rĩ no ũrĩme kĩndũ gĩtagwo castor seed apart from that no ũrĩme kĩndũ gĩtagwo nyanya no ũrĩme itũngũrũ orokuo nĩ tondũ ndoiga atĩrĩrĩ mĩgũnda ya Malindi they are very fertile by the way angĩkorwo he mũndũ wanacera Malindi akarora mĩgũnda ĩrĩa ĩkuo kwa ihinda rĩrĩ kana ona hau kabere no metĩkanie nani mauge atĩrĩrĩ mĩgũnda ya Malindi they are very fertile apart from that ingĩgũra mũgũnda kũrĩa mwena wa Malindi rĩ na mũgũnda ũyũ tũrakwenderia wa Precious Gardens rĩ mũgũnda ũyũ nĩ ũrakũhe opportunity njega tondũ wa mbere kuma harĩa Marereni town it's only 2 kilometers ũguo nĩ handũ hakuhĩ tũhakanĩte na cukuru wĩtagwo Boraimani Primary School ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ arutani aingĩ me cukuru-inĩ ũyũ rĩ ona mathiaga gwetha gwa gũkoma 2 kilometers kuma harĩa tũrĩ magathio Marereni nĩkĩ gĩgũtũma we wage kũgũra mũgũnda thĩinĩ wa project no ya Precious Gardens wake kĩndũ gĩtagwo hostels wake nyũmba cia gũkomborithia kana wake kĩndũ gĩtagwo Airbnb tũtikia andũ aingĩ mathiĩ Malindi methaga handũ hena Airbnb nĩ ũndũ wa security na privacy kĩndũ gĩtagwo privacy tondũ ũrenda gũtukana na andũ mĩkawa-inĩ ũguo we waingĩra kanyũmba gaku rĩ kĩrĩa wĩkaga rĩ ũikaraga nĩ ta wĩ gwaku mũciĩ apart from that mũndũ gwĩtwo Njoroge rĩ ona no ũgĩake kĩrĩa yaku we wĩ Nairobi nĩ ũrathũkũma ũguo ũgakorwo na opportunity tondũ nĩ tũkĩatĩrĩrĩ mĩena ĩno tũrĩ kwa ihinda rĩrĩ gũthiĩte gũgĩkunderaga
mieke ya kugura migunda ni yathirire. Nairobi gutire migunda etoire, Kiambu gutire migunda ikuo. In fact ndemeraga atiriri mundu gwitwo Njoroge, riria waigua hena handu harerirwo hena indo ndigaru tengerania naho na ndukanauge ni haraihu. Gitumi kiu tondu ndingimaugaga Malindi ni kuraihu, njugaga atiriri angikorwo handu hena accessibility na turoga accessibility through means of transport, ndukanauge handu hau ni haraihu. Tareke nguri atiriri mundu wa Mwangi, Wambui wa Mwangi. Yes. Rira ria gundu guri hana atia na ni bahudi andu aria mugukora kuu ri mahana te muikarania nao atia tondu mundu no icio no maundu mangi ndiona mundu akiyuria. Thank you. Kiu ni kiuria kiega na ni kiuria andu aingi moragia atiriri Malindi ni amakoragwo kuo. Very good. Ndemere atiriri Malindi it's a metropolitan area ina andu othe. Gutire mundu tari kuo, kwina Gikuyu, Ikamba ri kuo, ugakora Ngiriama mari o kuo. Yani ungiingira thiini wa Malindi gutire tribe itari kuo. Ona riu thaa ici mugunda uria turakimenderia ri tondu ni twakirikirie phase 1 turamenderia phase 2 ri. Amana ni yathirire? Amana ni yathirire. Okay, no kira ndirakimenya. Amana ni yathirire. In fact icio niguo mugunda twendirie wa mbere kure mwena wa Malindi na no wega we ni wagithiite no ukeyonera mugunda ucio ni wathirire ni twarikirie na tukiheana taito cia mugunda ucio. Ona Precious Gardens phase 1 tutiakirikirie turi oro haha. Kahura marikirie mari oro haha na mundu gwitwo Kamau na tukiheana taito ciakuo. Ni hindi turendia phase 2 na kuri ona andu a phase 2 aria maragurite turakorirwo tukimahe title deed ciao mweri muhituku riria twari na event. Uguo phase 2 ri iri ona buroti itigarite na niyo turamenderia 130 ukigura na installment na turauga horo wa buroti ya 50 by 100. Akorwo renda kugura na installment ni 150, cash ni 130. Kwena kuota anika thiini wa project ino ya Precious Gardens turakwenderia 200,000 ukigura cash na installment ni 200,000 ma 50. Uguo angikorwo no wende kugura project ino ri kana broti thiini wa project ino ya Precious Gardens na ndemeraga ungikauma Nairobi uthi kuria mwena wa Malindi tiga kugura ka buroti kamwe ka 50 by 100. Ta imagine mundu gwitwo Njoroge ukigura 50 by 100 igire inyitanite ni 300,000 no tugikwenderia from the ground uria tu subdividete turakwenderia na 200,000 ma 50. Wina discount ya 50,000 niguo. Uguo handu ha kugura 50 by 100 igire inyitanite ri no agikondi ringi murakigura muri andu eri a family na muri endo mundu akorwo na taito yake. Uguo ri ni tukimeraga no wega. No ngenda ikuota ni nguhe taito yaku etari ikai. Ikuota uguo ri turakuhe taito yake rimwe. So it's an advantage to you. Ta njokerera hau hatiriri ndagura 100 by 100 ri tondu ni ukuota ri ikumambia cigana ni 200,000 ukigura cash. Yes, flat just 200,000 only. Basi ona mundu aragiseva mbeca nyingi ukira uria kugete. Yes, uraseva mbeca nyingi gukira uria ndiroiga atiriri ukigura 50 by 100 ire igire tondu nona ni 130 iyo ni 260. Uraseva 60,000 na nikio ndemeraga ndukanauma Nairobi uthie kuria mwena wa Malindi ugure buroti ya 50 by 100 thie ugure mugunda munene ni tondu ni ukuhota gwika maundu maingi na mugunda uria ukugura tondu we niwe uwi na nikio tumeraga atiriri site visit ni kindu kia bata muno mundu gwitwo Njoroge tondu ni igua mundu ari atiriri ndiragithi site visit gwika atia ndimeraga atiriri site visit ni njega ni tondu riria uthiete ground ni uhotaga ku identify no kamenya mugunda uyu ndiragura ri ugakorwo na investors mind ni atia ingika na mugunda uyu uguo ni to mind tagira muno tukamera atiriri ni wega riria waigua tugikwira haha you book for a site visit ni wega uka book site visit ni getha tugathie nawe kuria mwena wa Malindi turabuka na 50,000 50,000 na ndoiga ati turathie na ndege uguo angikorwo we hau ni werirageria gukorwo kiingira ndege muthenya wa rucio tugakorwo tugithi kuria mwena wa Malindi 0718 00 4455 no uhure thimu o ndagika eno angikorwo ni renda kubuka ri ndukibuke tugathie nawe kuria mwena wa Malindi muthenya wa rucio. I'm so tempted to invest there. Seems like a place will soon be a place to reckon with in terms of investment. Ono mundu to genetic atahi. Thank you. Ni mundu gwitwo Njoroge. Kindu gitwo last month ni kwari na investors maumire kuria mwena wa diaspora around 400 investors tondu ni investors maracokaniriire maretha mbeca. The first thing marekire marokire marathi kuria mwena wa Malindi na nikuo mabangite gukorwo magiaka a city in Malindi. Uguo ni gukwira atiriri Malindi thaa ici ri haria turiri andu aingi ni makoretwo makiona kwina opportunities nyingi niki kiratumire mage guthie another area maracagurire Malindi. Uguo ni gukwira atiriri ucio uroria kiuria kiu na ni njui hena andu angi marorio kiuria giki ri as an investor mind niki gigutuma thi ngaigithie Malindi
ndoiga atiriri angikorwo aya ni andu maraikarite diaspora more than 400 investors maroka marathie Malindi kuria mabangite gwaka a city ni gukwira atiriri kwina opportunity ciekuo na njiraga andu atiriri riria waigua handu haranjiriria gukorwo hena development irekwo ri tengerania naho ni tondu ugakorwo ri wa mbere gukorwo ukibenefit na maundu maria mothe na development ciothe iria igakorwo igikika thiini wa county iyo kana town iyo. Haya, tajira atiriri amenities iria ciekuo ni iriku? Amenities iria social amenities iria ciekuo kuria mwena wa Malindi. And apart from that ni andu aingi ni aria moragia atiriri social amenities haria ndirathi kugura mugunda ri tondu it's a factor to consider by the way, it's a factor. Kwina cukuru tariu ndaiga haria turiri Boraimani. Yes, we are next to Boraimani Primary School. No na mundu gwitwo Njoroge we ndi uramenya tondu ni you have the picture, you have the picture in your mind. No na tondu ni wekire kindu gitagwo site visit. Oguo ni we tukiuga horo wa cukuru ri we next to Boraimani Primary School. Oho ni njui ndwonire hena health center etagwo Boraimani. Security ri ndwakionire ni njega biu kuma haria barabara-ini kuingira ri. In fact the first junction ukiingira hena police station. Correct. Ya Boraimani o hau na haria barabara-ini biu ukiingira ri thiini wa barabara eno ya Hichiang iria tukigeraga ri to niyo tukigeraga nigetha tukinye haria ri oho ni wonire hena police station ya Marereni. Uguo ni kuga atiriri security wise it is okay. Na maundu maya mangi mothe cukuru thibitari tondu macio ndi maundu maria andu makiroraga muno hindi iria uragura mugunda na ni ndimeraga those are the factors to consider nigetha ukamenya haria urathi kugura mugunda waku ri mugunda uyu ndagura ri hihi uguikara miaka igana ungikongerera value ni tondu ni maundu maingi muno matumaga andu makorwo makituguraga migunda na itumi itiganite mundu gwitwo Njoroge. Taru wajira mundu no arime no urime no speculate na no ikare exactly it's an investment ndugaga atiriri hindi ciothe ukigura mugunda ri ndukagure ati tondu ni urenda ringi he maundu ona korwo hena maundu maria ukibangite gwika na mugunda waku ri maita maingi njugaga atiriri it's an investment we are making na ti ithuwe peke itu riu ati Njoroge we ugure mugunda wi waku uguraga ringi because of your future na future ya ciana ciaku na generation iyo iguka thutha-ini. Uguo hindi ciothe mundu riria igwa hena mugunda uragurwo ri ndukanakire ati uge ati it's a wastage of money. Njugaga ati hindi ciothe uragura mugunda guraga mugunda ukimenyaga ati tiga we uku benefit naguo hena andu angi hau kabere magakorwo maki benefit na mugunda ucio. Tajira Wambui wakamwira tutwarite kundu kungi mwena indo. Yes. Hindi wanengera mundu title deed ri tacorere mbica ya mundu ucio rekoragwo ihana tondu amwe ni makorwo makiamukira rita ria mbere kindu ta kiu. Yes. Wa mbere reke ngikwire mundu gwitwo Njoroge kindu kiria ngenagira muno makiria ni riria customer twamwenderia mugunda na twamunengera kindu gitagwo title deed ni tondu kwa Golden Dreams tugaga atiriri title deed is our DNA. Na kwa ihinda riri mundu gwitwo Njoroge ona ngingira thiini wa social media platforms citu ciothe turoria atiriri customer citu what do we owe you. Ni tondu more than 20 projects iria twendetie mundu gwitwo Njoroge customer citu ciothe mena title deed ciao muhuko na ni title deed legit mundu athiete ageka search twamunengereria na kona mugunda ucio ni wake. Apart from the two project iria njeru twina cio Makutano Success Gardens na Baraka Gardens phase 3 iria twaruguririe mweri muthiru kwa ihinda riri andu aria maratwirorera investors othe aria maigithitie na ithu ni njui on now they can attest to this moigi ati nie ndina title muhuko. Gikeno giakwa gikoragwo hindi ria urona mundu wanageria kuigithia hau kabere mundu gwitwo Njoroge agate mbeca ciake no oka kwa Golden Dreams tukamwenderia mugunda na tukamunengereria kindu gitagwo title deed. Ungirora customer cio ni ukoraga nginya he mundu itaga maithori ni tondu hindi ciothe hindi ria mundu arathi kugura mugunda mundu gwitwo Njoroge ri akoragwo na mentality iria ya riri ndathie kugura mugunda na ngona title deed no ni tukoraga sometimes ni guthia gukorwo that is not the case ni tondu andu manageria ku invest na twaria director witu ameraga atiriri andu aingi ti kurega marega ku invest ni kuaga magite a legit company to trust na kuigithia nayo na nikio twiha nginya muthenya wa umuthi turamoria atiriri what do we owe you as Golden Dreams. Ni tondu among the project iria twendetie ciothe more than 20 projects for the past 4 years tutiria kuru muno thini wa industry no no ni tuhotete ku deliver na tugaga ithuwe title deed nio twitiagira muno nikio tugaga it is our DNA
na twanagirira hindi ciothe uguo nie hindi ria nguona customer anyita taito yake akarira maithori kiu nikio gikoragwo gigikeno giakwa ni tondu ni menyaga atiriri we have been able to deliver. Haya riu ri nikukungi wina indo Madam CEO? Thank you. Twina project ndauga atiriri twina project igiri njeru. Project ya mbere ri ikuria mwena wa Matu, Baraka Gardens phase 3. Customers itu cikoretwo cikiuria atiriri mutire muona project ikomeire Ramini. Ndira ndemere atiriri muthenya wa umuthi twina project ikomeire Rami mundu ugwitwo Njoroge. Nuona project iyo turamita Baraka Gardens phase 3 turamiruguririe mweri muhituku. Nikuo mukora Ramini no? Ni barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass. Ndagika ithano tu kuma Matu town ugakorwo ukiingira thiini wa Baraka Gardens phase 3 na project iyo nuona ira mini mundu gwitwo Njoroge. Project ino ri turamenderia na 399 ukigura cash 399 cash price. Installment ya mieri 3 ri ni 450. Angikorwo urenda kugura na mieri 6 ni 500 na ni inclusive hamwe na title deed. Ndariha cash 399 ndariha na mieri 3 450,000 ndariha na mieri 6 500,000 na Iramini na Iramini kogo haha ri ya faraini ndo ndumwe na iria yake ya gatatu kana ni ballot mundu iria gwira project ino mundu gwitwo Njoroge ri ona rugamite Ramini tondu ni project flat yothe urugamite Ramini urona nginya buroti ya mwisho. Okay. Oguo mundu wothe ukugura project ino ri ndakaugia ati uria ukuhiriirie Ramiri no uria wi haria mwisho ri ati ni tofauti. Asha project ino yothe ni very prime na turauga it is a commercial project. Oguo andu aretha maturaga moragia atiriri Golden Dreams mugatwethera ri a commercial project. Mbere-ini yo turaina project ile tagwo Baraka Garden phase 2 nerari o Ramini iria twakorirwo tukiheana title ciake mweri muhituku. Project iyo ri hena broti ta 2-3 ndigaru 350,000 na 400 cash. Broti ta 2-3 ndigaru thiini wa project iyo ona yo ire Ramini no aria makoretwo makiuria atiriri mwena wa Matu ri ingigura mugunda niki mwena wa Matu. Wa mbere andu aingi nira moragia atiriri Matu githiti kamba-ini. Yes ni kamba-ini. It is in Machakos County by the way. Na Matu ni tukionio the second biggest town after Machakos town. Mundu we kuria mwena wa Machakos mundu we Nairobi na mundu we Kiambu hatire tofauti. No kana nyumwa mikuria Matu ndirari nene within like 5 years ago irari ga town kanini muno riu ngithi ona ndirona tari town nene muno. Yes ni undu wa investment iria andu mekite kuo na nikito igatiriri ha mundu gwitwo Njoroge riria uraigwa handu haragwetwo hena kindu gitigaririire ho ri tengerania naho at least when uramenya atiriri Matu ndirakurite no riria andu endi a migunda maraingirire kuo Matu ni kurite ta ithuĩ Matu nikuo twendetie project iria nyingi muno more than 15 projects twendetie kuria mwena wa Matu na nigukwira atiriri Matu has a very big opportunity ya developments. Tukiuga horo wa being the second biggest town after Machakos town nigukwira atiriri Matu nirakura na rate nene muno na tutirakionirio na thirikari nirakihandire barabara ya Thika Garissa ri ndiragituo duo carriage. Uguo ni gukwira atiriri opportunity ciekuo iroka igiukaga hindi ciothe na angikorwo no uririkane between 2019 2018 Matu migunda yendagia tari kuheana mundu gwitwo Njoroge aria ma investite hindi yo ungirora from that time ginyagio muthenya wa umuthi ni urona atiriri there is a lot of improvement no gakora ati ni gukurite there is growth. Uguo ni gukwira ati in the next 2 years to come mundu te gukorwo investite Matu agakorwo akigura buroti kuma 800 kuringana na uria guthiete. Uguo ni gukwira ati ni handu harakura na niguo njugirie atiriri ndukanauge handu hau hatigukura. Wa mbere as an investor no agirwo gukorwo giciria atiriri handu haha ingigura mugunda muthenya wa umuthi ri he gukua miaka igana hangi gakura. Twari oroho mundu gwitwo Njoroge andu makienderio handu hetagwo ha bypass Kamakis some years ago maiga ni weru maiga kwa hiti kuu. Yes moragia atiriri gugakura ri muthenya wa umuthi ndi andu aingi muno meriraga kaba mangiagurite hindi iyo na niguo njiraga andu atiriri hindi ria tuoka ha twamwirira atiriri hena handu hatigaririire indo itikira gutengerania na handu hau. Uguo angikorwo no wende guthie kuria mwena wa Matu ri project ino tureta Baraka Gardens phase 3 namba ya thimu ri 0718004455 0718004455 na Matu tumahea kindu gitagwo free site visit.
Uguo na muthenya wa umuthi ungihura thimu uge ni urenda gutwara kuria mwena wa Matu ni tugukorwo tugigutwara, ungienda guthi kuria mwena wa Makutano ni gukorwo ugitwarwo rokuo nigetha uhothie kuria ground wiyonere uria kuhana. No wega ugathie ugakorwo na that picture in mind, ukamenya handu ha ndiragura mugunda uyu ri, ndiragura mugunda uyu niki. Na niguo njugirie atiriri, a site visit ni kindu gikorwo ki very important, ni tondu nginya wakinya ground ni ugiaga na that mind ni ateingika na mugunda uyu, ni uhotaga nginya ko interact na other investors, mugacenjania meciria, mukamenya ni atia tungika thiini wa project ino. Ndoiga atiriri, Matu tumatwaraga free, Makutano tumatwaraga free. 0718004455 0718004455. Na wega ndimere thogora uyu wothe ni inclusive hamwe na kindu gitagwo title deed. Haya tatutariria hau ndaiwa gweta Makutano, nduhutithie Makutano. Makutano ri twina project tureta riri Success Gardens. Makutano ri ni Makutano me maguthie Mwea. Andu aria ingi moragia ni Makutano iriku, ni Makutano maguthie Mwea. In fact kuma Makutano thoko ni ndagika 5 tu ukinye project etagwo Success Gardens Makutano. Turauga horo wa Nairobi Nyeri highway ukiingira na barabara ya guthie Mwea. Ukuma haria thoko-ini utare ndagika 5 tu ukorwo kinyete thiini wa Success Gardens Makutano ya Golden Dreams, na ni ere mundu gwitwo Njoroge wa Githiji. Turamenderia 699 ukigura cash. Kuringana na thogora ucio ndona ni kindu prime ko. Kuringana na thogora ni uranjira thogora na ni ugaidaga mundu. Yes. 699 cash price na 775 installment. Nejwe hera ndumoigaga atiriri, ni no nyende kugura handu ingiaka immediately. Project ino ya Makutano na ni weria ni tuirigite project iyo na ni handu hakuhe muno na Ramine. Tukiuga horo wa ndagika 5 kuma thoko-ini ri ni handu hakuhe muno, ni handu rathie maguru na no akiona ni red soil. Uguo mugunda ni wakuhe opportunity nyingi muno irio ngika na mugunda ucio, no urime, no ake nyumba yaku ya guikara, ni tondu ni hakuhe muno na tauni. Na kuma Nairobi guthie Makutano mundu gwitwo Njoroge ni ndagika 40 peke yake. Kwaja kuma barabara ya thondeko guciaru ni kwagirire. Yes, it's only 40 minutes drive ugakorwo ukinyite. Uguo andu aria moragia atiriri, ni ndirenda a more commercial project ino. Makutano Success Gardens ya Golden Dreams, 699 cash price na 775,000 ukorwo kigwatira buroti thiini wa project ino. Ni 50 by 100 ciothe. Buroti iria ciothe tumendagiria ni 50 by 100. Uguo angikorwo we hau no wende guthie nginya kuria mwena wa Makutano ri, ndwe namba eno ya thimu 0718004455 0718004455 na thogora ucio onaguo ni inclusive hamwe na kindu gitagwo title deed. 2 questions. Yes. Title ni freehold kana leasehold? Kio ni kimwe, kio kingi ndacoka ndoria atiriri, hena mai na thitima. Kio kingi tondu ndo cicokie back to back. Andu mangenda kugura me group, me gikundi, ni muri na provision iyo na ni kuri discount. Thank you. Wa mbere ndimeri atiriri, migunda itu yothe ikoragwo na all social amenities. Na ni kiuria kiega kiugoria na niguo njugiria atiriri, hindi ciothe haria hothe urathi kugura mugunda ukarora kana hena kindu gitagwo social amenities, ni indo cia bata muno. Niki ni tondu haria urathi kugura mugunda muthenya wa umuthiri, ndungithi kugura mugunda ro uguo blind ugure handu githaka-ini, gura handu haroneka ni harakura kana handu hakurite. Number 1, project citu ciothe haria ciri, we are talking of 80% neighborhood. Uguo ni kundu ti ati urathie kwambiriria, ni kundu kwina andu, ni kundu gukurite. Uguo we urathi ku join aria ugukora haria thiini wa project ici ciothe. Kwina mai, kwina thitima, barabara ndo akiona ciikuo, neighbors matikiri kuo. Uguo project ici ciothe ri social amenities ri ciikuo. Number 2, wario horo wigi title deed. Ithu twendagia migunda ina title deed ya freehold. Na freehold advantage yake mugunda ucio gutiri undu tangika naguo. Number 2, migunda itu ndikoragwo ri controlled. Uguo hindi ria wagura mugunda na ithu na twakunengira title yaku ikorio kwenda na mugunda ucio. Kiuria kiu kingi ukuritie ri wario horo wa andu megikundi, andu megikundi kana moka ni tukumahe discount. Ni moe namba eno ya thimu 0718004455 0718004455. ni tukoragwo na ikundi nyingi muno mundu gwitwo Njoroge aria mokite makaigithia na ithue na tukamahe nginya discount yo. Na ni wega ndimere atiriri, no na mwe gikundi
tondu nĩ njũĩ ikundi ikĩrĩ kuo nyingĩ ona no korwo Njoroge nĩ ũrĩ gĩkundi-inĩ mũkoragwo nakĩo tũmeraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mwacokanĩrĩria mbeca cianyu ciothe rĩ ĩtĩkagĩrai gũka mũka invest nĩ tondũ nĩ mũkũhota kũgũra na mũtikoragwo mwĩna nditi ya kũgũra nĩ tondũ mbeca ici no inyuĩ mũrutĩte ũguo nĩ mũhotaga kũgũranĩra na mũkahota kũgũra na ihenya mũno na mũkegwatĩra taitũ cianyu ũguo angĩkorwo mwĩ gĩkundi mwĩ hau nĩ mwethaga handũ mũngĩ invest naho ndĩmũnyite ũgeni gũkũ gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited muona mwoka kũrĩa tũtikũriganwo nĩ tũkũmũhe ka discount kau mũrenda nĩ tondũ rĩrĩa mwakĩgũra buroti nyingĩ rĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge rĩ ti ta mũndũ wa kũgũra kaburoti kamwe ũguo rĩ ndĩmere atĩrĩrĩ nĩ wega mwĩ gĩkundi na ngoro ngĩarĩria mbeũ njĩthĩ ndĩmere atĩrĩrĩ ndũkanauge nĩ tene kũigithia ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũndũ gwĩtwo Njoroge ũnini rĩ twĩragwo ũrĩaga kĩ gwĩthĩ ũrĩaga kĩ ũrĩa gũkũrũ. Thank you. Ũguo maũndũ marĩa ũreka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩmo mekũdetermine ũrĩa mũtũrĩre waku ũgakorwo rũciũ na mũtũrĩre wa ciana ciaku. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa waigua wĩna kamweke kau ga gũkorwo ũkĩ-invest na rĩrĩa twoka haha twakwĩra atĩrĩrĩ he bata ũkorwo ũkĩgũra he bata ũkorwo ũkĩ-invest ĩtĩkagĩra gũteng'era handũ hau ndũkanauge atĩ wĩ mũnini mũno kũ-invest nĩ tondũ young generation tũkoragwo na that mind ya kuga atĩ we are still very young kũ-invest hatirĩ mũndũ ũkoragwo ũrĩ mũnini na ndĩmeraga atĩ ihinda rĩothe rĩkoragwo rĩrĩa kũ-invest ndũkanauge atĩ ũgweterera rũciũ ka-invest every day is an investment day ũguo gaikaraga ũkĩmenyaga ũguo tũkĩrĩkĩrĩria Wambui wa Mwangi rĩ tanjĩkĩra recap Odutia Malindi tũrĩkĩrĩrie makutano. Thank you. Project ĩrĩa twĩnayo kũrĩa mwena wa Malindi tũramĩta Precious Gardens Malindi ndagĩka 25 kuma Malindi town na ĩ handũ hetagwo Marereni next to Boraimani Primary School twĩna 50 by 100 iria tũrendia thogora wa ngiri 150 ũkĩgũra na installment na tugaga ũkarĩha deposit ya 50% icio nĩ ngiri 75 rĩ ndũgũkĩrĩkia na mĩeri 6 o mweri ũkĩrĩha ngiri 10 rĩ nĩ ũkũhota kwĩbanga maũndũ marĩa mangĩ ũkĩgũra cash nĩ ngiri 130 kwĩna kĩndũ gĩtagwo quarter an acre 100 by 100 tugakwenderia thogora wa ngiri 250 ukigura na installment cash nĩ ngiri 200 na ciothe nĩ inclusive hamwe na title deed na ndemere mĩgũnda yothe ĩrĩa tũmendagĩria tũramenderia kĩndũ gĩtagwo ready title deed mũndũ gwĩtwo Njoroge nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ arĩa mwaragia ready title deed nĩ kuga atĩa o buroti ĩna title deed yake no transfer turagwikira noguo niguo tureka kuria mwena wa Malindi uguo ndukaigue guoya guka kuigithia kuria mwena wa Malindi ni tondu ni andu aingi makoragwo na guoya wa kugura mugunda kuria Malindi turakwenderia kindu gitagwo ready title deed kuria mwena wa Malindi uguo angikorwo no wende guthie Malindi ndauga tugakorwo tugithie Malindi muthenya wa rucio na turabuka na ngiri 50 na ngiri 50 no wega ndemere atiriri no mbeca ciaku cia mugunda uguo turagutwara free turakuingĩria ndege tũgũtware ũthiĩ ũgũre mũgũnda ũguo wathiĩ rĩ ako ũrĩhĩte deposit ĩno ya 50 ũgoka wongerera ici ingĩ akorwo ũrarĩha cash kũrĩa mwena wa Matu twĩna project tureta Baraka Gardens phase 3 ĩrĩa nĩ ndagĩka 5 kuma Matu town ĩ barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass project ĩno nĩ ngiri 399 ũkĩgũra cash 450,000 ukigura na mieri 3 na ngiri 500 ukiriha na mieri 6 all inclusive hamwe na title deed angikorwo no guthi kuria mwena kwenda guthi kuria mwena wa Matu 0718004455 ono muthi ungioneka ni tugukorwo tugigutwara kuria mwena wa Makutano twina project tureta Success Gardens Makutano 699,000 cash prize na 775 installment na toga kuria Makutano kuma Nairobi guthie Makutano ni ndagika 40 it's more of a commercial project uguo angikorwo ni uretha a more commercial project area ungienda gwaka kiria giothe ungienda ni weno courtesy of Golden Dreams Land and Properties Limited. Hai hakiri kia mwisho mundu angera kwiyuria yes ni mwikaga he undu murumagirira mundu re wagura migunda tondu ndona tandu aria maranjira ha magurite phase 1 makagura 2 makagura 3 kai kugura mugunda ukorwo kwina addiction. Yes it is no ni kimbondo gwitwa Njoroge no na hindi ciothe ungikagura mugunda unengererio title deed yaku tondu taithu ta Golden Dreams customer aria magurire project ya mbere no maragura muthenya wa umuthi ginya project ile turendia more than 20 projects iria twendetie na ndauga ati more than 20 projects mena title ciao na nikio ginya muthenya wa umuthi ndiramoria atiriri what do we owe you as Golden Dreams ni tondu nie njui no project igire tu iria njero twina cio Makutano Success Gardens na Baraka Gardens phase 3 ici ingi ciothe customer mena title nyumba mena kuri makite by the way thini wa project ici ciothe ungiingira from the first project ginyere twene thaa ici riu tiga ici igire njeru project ici ingi ciothe customer ni makite it is an addiction angikorwo ni uhotaga kunengereria customer ciaku kindu gitagwo ki
title deed nĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno hĩndĩ ĩrĩa ũragũra mũgũnda. Ũguo hĩndĩ ciothe ũgĩthiĩ kũgũra mũgũnda ũkamenyaga atĩrĩrĩ, handũ harĩa ũranengererio title deed teng'eranagia naho. Kambuni ĩyo ĩrakwenderia mũgũnda na ĩgakũne kĩndũ gĩtagwo title deed, ndũkanaigue guoya kũigithia. Nĩ tũkenaga nĩ tondũ customer cio no matũrehagĩra arata ao na makarehe nginya family ciao. Thank you mũno. Thank you mũno mũndũ witũ Wambui Mwangi nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Na ũtũme no tũkinye ndũmĩrĩri icio cia macakaya kũrĩ mũndũ witũ director Kahũra. Fred Kahũra. Nĩ aracakaya gĩkuũ gĩa baba wao mũnini. Na njĩra mathiko nĩ mabangĩtwo. Matirĩ marabangwo tondũ kũrĩ ona kabiru kau kararĩho. Yes. Na wandirikania mena harambe mweri 26 harĩa Choma Zone mwena wa Rũirũ. Ũguo mũndũ ũngĩenda gũkĩnyitanĩra na ithuĩ nĩ karibu sana. Asante. Thank you mũndũ. Tuma na mũndũ gwĩtwo Wambui wa Mwangi. Wambui Mwangi nĩ CEO wa kambuni ya Golden Dreams Lands and Properties Limited, na umo memerekia mũrĩhĩre na nĩ akĩkwĩra nginya namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩaranĩria nao nĩgetha gũtuĩke wa gũteithĩka. Nĩ ha twarĩkia Ndereti itũ ya mbere. Ndereti itũ ya kerĩ tũrathiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tũmanie na speaker Wachira nĩwe tũgũkorwo nake. Wachira wa Iganja nĩwe twĩ nake ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩracokereria nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria, na makĩria nĩ egũcokia maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa kĩwatho. Tũkũmũria ciũria imwe ciragia andũ kĩwatho nĩ cirahutia na njĩra ihana atĩa. Tũgũcokereria ya kaida gatarĩ kũraya. Good morning.